Kanitha ũyũ wahingĩtwo thutha wake gũkuruhanio na ikuũ cia Shakahola. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri. Na twambe tutigane na icio. Munini wa president ni akinyiririe thirikari ni irarira mitaratara ya gutigirira mutumia wa njamba ya kurwirira wiyathi Dedan Kimathi wa Ciuri. Mukami Kimathi ni akaheo gitio giake kia muthia na njira iria yagiriire ari igongona-inĩ rĩa kuririkana Mukami kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gachagua augite President William Ruto no gatongoria bururi thĩinĩ wa igongona rĩa kuhurukia Mukami muthenya wa Juma kiumia gĩkĩ ihinda-inĩ o rĩu. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ oritie thirikari igatabanie igongona rĩa gũkahurukia Mukami kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi, kũrĩa ningĩ oritie thirikari ihingie ihoya rĩa Mukami rĩa gũthikũrio kwa matigari ma Dedan Kimathi nĩguo mathikwo handũ hamwe mwena wa Njabini Kinangofu. Bũrũri ũgĩthiaga na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa Mukami Kimathi, munini wa president augite thirikari ni harĩirie gũkahe Mukami Kimathi igongona rĩa gĩbũrũri thabarĩ-inĩ yake ya muthia. Kĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa kũririkana Mukami, Gachagua augite kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo kũharĩrĩria mathiko make ni yambĩrĩirie kwarĩra mĩbango, akiuga President William Ruto ni umwe wa arĩa magekinyia igongona-inĩ rĩa kũmũhurukia. Athikwo na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ nĩ njamba itũ ya rũrĩrĩ na ya Kenya. Ucio wĩra president augite na nĩ ndĩ hau na nĩ tũkũhakikisha atĩ Mukami wa Kimathi kuma o kũrĩa akomete ni akarehwo na njĩra ya gĩtĩo. Nderetie konainie na marĩhi ma arĩa marũĩrĩire wĩyathi nĩ yumĩririe. Gachagua kiuga ĩno nĩ ndeto thirikari ya Kenya Kwanza yehotorete gũtuithania. Na hata kama tulipata uhuru, mambo ya mashamba ilienda kombo. Na hii debates tutaianza kuongea juu yake, kwa sababu hii kifo cha mama ni chanzo mzuri ya sisi kuanza hiyo mjadala. Tuulizane mashamba ilikuwa imetengwa ya Mau Mau ilienda wapi? Grandchildren aciana cia Mau Mau matigirire mona haki yao nigetha bururi witu tuhote gusettle kumenyaga ati mundu aroira haki yake no nginya kamukinyira. Maya makihanikaga mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga ni atamburite itemi rĩrĩa Mukami anyitire harĩ gũkũra bũrũri kuma kũrĩ wathani wa Nyakero. I cannot miss burying Mukami because we have been very close, so I will definitely be there. I don't need to be invited. I will be there. Akiaria arĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Ligo kũ Nairobi, Raila augite kumana na minyamarĩko ĩrĩa Mukami agereire ni abatie kũheo gĩtĩo kĩa mũthia kĩrĩa kĩagĩrĩire, akĩendekithia igongona rĩa gũkamũhurukia rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens, na oho oria mwĩrĩ wa Dedan Kimathi ũthikũrio na ũgathikwo kũrĩa Mukami agathikwo. Raila akiuga ũyũ nĩguo ũrarĩ wendi wa Mukami mbere ya ahurũkĩte. Serikali ya Kenya imechukua jukumu kusaidia mazishi ya mashujaa Mukami wa Kimathi. Lakini tungependa vile vile serikali iangalie kuona ya kwamba mwili wa Kimathi ambao ulizikwa na hatujui ni mahali gani inaweza kufukuliwa kuonekana na kuzikwa pamoja na bibi wake huko Njabini Kinangofu. Wakati alikuwa anaugua, ati yeye angependa sana akikufa miili ya bwana yake ifukuliwe kutoka kule kaburini kule Kamiti, izikwe pamoja na yeye kule Njabini. Kwa hivyo mimi naunga mkono pendekezo ya mzee Gitu wa Kahengeri ati serikali ifanye mpango ya kutoa mwili ya bwana Kimathi Kamiti na izikwe pamoja siku ya Jumamosi kule Njabini. Raila ndanetigithia kũhutĩrĩria ndereti ya mũbango wa kũrĩha arĩa marũĩrĩire wĩyathi, akĩhinyĩrĩria thirikari ĩtabanie mũbango ũyũ hatarĩ kũingĩria ũteti. Mĩario yake ĩkĩnyitwo nĩ gĩkundi kĩa arĩa marũĩrĩire wĩyathi arĩa macakaĩte gũtiganĩrio kwa arũĩrĩri a wĩyathi. Land of the Mau Mau are all over, you know, and it is an issue that has been outstanding.
But quite a number of the Mau Maus were actually settled in parts of the Rift Valley, some part of the Central Province, and so on. So I don't think that this matter should be politicized. Mukamia kahurukio muthenya wa Jumamothi kiumia giki mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Raymond Omolo agitongoria kamiti ya kuhariria mathiko ma gikiro-ini gia gibũrũri nake governor wa Nyandarua Kiaribadilisha atongoria mihang'o ino gikiro-ini gia county. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũkie oro hanini na nĩ tũracokereria na riboti makĩria ndũkehere mĩtambo-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus online tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu mũtitũ wa Shakahola gũthiĩ na mbere na kũgitĩrwo na gũtirĩ mũteti kana andũ megwĩtĩkĩrio kũingĩra kana kuoya mbica cia mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ waheanĩte mũrũgamo ũyũ agĩcokeria mĩario ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ũrĩa ugĩte atĩ kũrĩ na kĩndũ thirikari ĩrahithĩrĩra. Mũrũgamo ũyũ wa Kindiki ũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa Raila kũgirio kũingĩra Shakahola. Kindiki akiuga atĩ marĩa mahanĩkire mũgũnda-inĩ ũcio nĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri na matibatie kũhũthĩka kũhũra ũteti. Kĩmani wa Ngũnjiri ena riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Chara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki anyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa mitha ũmũthĩ. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩrĩ, Kindiki nĩ areganire na ũrĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga araugĩte atĩ thirikari ĩrĩ na kĩndũ ĩrahithĩrĩra mũgũnda-inĩ wa Shakahola mwena wa Kilifi. We will tell the world what happened. We will make sure that the whole truth comes out so that we do not have an incident like this ever again in our country. Mĩario ĩno ya Kindiki yũkĩte thikũ igĩrĩ tu thutha wa Raila kũgirio kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ kũrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na gũtabanio ũndũ ũmwe na gũthikũrio kwa mĩĩrĩ ya arĩa marekũĩrwo gũkua thutha wa kũrũmĩrĩra wĩtĩkio mũgomu wa mũhunjia mũgomu Paul Mackenzie ũrĩa ũkoretwo akĩbundithia arũmĩrĩri yake kwĩhinga nginyagia gũkua nĩguo macemanie na Ngai. Askari ambaye anahusika hapa anaongea kwa njia
ambaye hakuna heshima hata kidogo. Ati yeye anaoshika ana amri tusiingie. Nikamuuliza sheria gani hiyo? Anasema kuna sheria ambayo imewekwa ati hapa sasa imetangazwa ni mbali ambayo ni kuna hali hatari. Na wale viongozi wengine wanaenda kufanya siasa hapo, that is a security operation zone. Keep off unless you have something you want to go do there. Minista uyu augite ati thirikari ndegwitikiria gutukania uteti na ugitiri wa bururi na ningi agitetera ikinya ria gwitikiria bunge kuingira Shakahola, akiuga ati mari na uigiririki hari uthuthuria uria urathie na mbere. Wale wanaongea kiholela wakisema ati serikali inapigana na kanisa, hawajui ni nini wanaongelea. Na wigie ndeto ya kunyabara makanitheri na mbere na kwamburura maoni gatongoria kidini. Kindiki thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na mũngũrũri ũrĩa itanya rĩaguo nĩ kweheria makanitha marĩa marĩ na wĩtĩkio mwogomu. Na hakuna mtu atatutisha. So wengine wameanza kusema kwa nini mnaingilia kanisa sijui nini. Sasa nataka niambie kama kuua watu ndio injili ya Yesu Kristo. Gukinyeria riu mĩĩrĩ igana rĩmwe rĩa 12 nĩyo ĩthikũrĩtio na mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrambĩte kũrũgamio nĩ ũndũ wa rĩera, no rĩu ĩgacokereria mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na tũgĩthiĩ na mbere, ngwatanĩro cia aruti a wĩra a thirikari nĩ irutĩte mũkana wa kũiga mĩro-thĩ angĩkorwo thirikari nĩ gũkinyanĩria rĩendekithia rĩa nyongerera ya magoti tũrĩa kwanĩrĩirwo mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti wĩra. Ngwatanĩro ici rĩu irenda bunge kwaga kũhĩtũkia mendekithia maya, makiuga atĩ matiakuruhanirio nĩguo kũheana mendekithia mao, makiuga aruti wĩra aingĩ a thirikari matirĩ na kĩndũ gĩa kwĩrahĩra na angĩkorwo mbeca nini iria mamũkagĩra no igũthiĩ na mbere kũhutio, aingĩ mekũrika ũkĩa-inĩ na mathirĩ. Ndereti ya nyongerera ya magoti marĩa thirikari yendekithĩtie kũrenga mĩcara-inĩ ya aruti wĩra ithiĩte na mbere gũtumũra marũrũ. Ngwatanĩro cia aruti wĩra a thirikari ikiuga ciigana nĩ ciigana no matigwĩtĩkĩra mĩcara yao ĩhutio. As the leadership of the workers Makiaria na andĩki a mohoro, arũgamĩrĩri a ngwatanĩro itiganĩte cia aruti wĩra a mũingĩ maugĩte angĩkorwo bunge nĩ ĩkahĩtũkia mendekithia marĩa maheanĩtwo thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna mwaka wa 2023, mũruti wĩra wa thirikari egũtigwo moko matheri. Finance Bill 2023, if passed the way it is, will see total deductions of up to 52% of one's monthly earnings, with the remaining net of 48% still subjected to 16% VAT for every purchase of goods and services, whose prices, as we know, are ever increasing. Hamurũrũngano ĩrĩa kũrũmĩrĩra